Sija Mbara Yekala nye mokero ne mwaringa go wega ta wega mwishi na thukuru ri mbara twashe mrangi ne bara ne mono adire yo iro ne mangu ara mangu yes ono ginya no wa mukwa mukwa wako bara inyumo kuri mwa kora bara yariri ya kuriyo na maego ya thira kuromo ithio ahura watanu kuona maego na ndako riri kuhuro ni andu matari ginyaji kuria barabara muthe ndungihutia mwana wene na ndungihutia mwana wene utati utakipata ithio bara ni yakora guko tukirerwo yari ginya bruto na ginya ni atuma ginya ure kwanyu acire kuri andu moiye kwao ni undu wa bara nema hivyo ndu akajipata Nakuru makiura kwa muci fio mundu akiuma kwa Murang'a athi gwa tatawe kurira twarie tharingo Rani ke wale anakuo wewe mwetharingo wahia no horo kuura yo tata wanyu atiriri mungai ti wanjira niki guthire ne muthani okwenda kuura ni ndauga ni ndingĩikara kũu tondũ mbara ndĩngĩmũtiũragwo na mũndũ ũhoro ũcio ũgathira mũthĩ andeng'eririe na banga nĩkĩ wĩkire ndoteng'erio ona kaka takĩrĩ maũndũ atĩ maingĩ njĩkire nĩ ndineka maũndũ atĩ maingĩ ũguo nĩ rĩkũ ũcio wĩkire rĩu gũthĩnja mbũri nĩ ũndũ mũnene atari wakona rĩu nĩ ũkũhurũkio weka atĩa wacoka mũciĩ ũkaheo kĩ mwegitio wa uhinda kidogo no hindi gutiari thimu gutie na thimu by the way mutho toyo ri ingiona mwana wake nia witu ri kana maina witu gwakwa ri gwamba hure thimu niki kirathi na mbere riu hindi wera gwati Wanjiku niki wagi uko guo thigi gati baba mami augira ni akunjuraga niki to niki wekire ona gotire hindo eta moko iguru nyita mutwe ona gotire ni eu na huku warehwo no tiwe ya rori cia waru hindo nginya furana ya mundu na worio ki hasu augire ona tande muritu kawe arona atia we muritu tahe katu ndio ciene kendo ndirarĩire ataiwa kamenya we mwana acoka kuu nĩtũkũmwaga reke ikarage kũndũ kũrĩkũ ikage kũndũ kũu aikara gũkũ rĩ ate nguo rĩ mona kana na maigue nĩo matuo rĩ magoka ihenya makambikwo itũra igima mũirĩtu aingatagwo airĩtu a millennials arĩa for some reason makĩhiragwo rĩu marĩ o mĩciĩ yao wakora ũhoro ũcio wa caca akagira gwa tata na itũra igima rĩ no nginya rĩmenyendetwo no mwanoka thayũ wacokagĩra hau kwanja kwa nĩ mũthayũ tuĩtwo waigua mũthee akinyĩria ũhoro rĩu mami wanyu akĩhũra agĩthambia tũindo hau kumutha thuburia igua nĩ ũrakĩiguire wa Jeremia ndagĩciarirwo ũratuirwo Nikahi kuya Amerika ni megũcenjia marĩrĩria mbere macenjagia macenjia ya mbere tau agetaka Emmanuel Emmanuel nĩ gari maandĩko-inĩ ni wewe ibanga maũndũ mau thayũ ũkanjia kĩ ũkambĩrĩria hau and just like that you became an independent woman an independent young man bara rĩmwe nĩ yathamagia mũndũ completely ĩgagũthamia biũ tondũ gwĩ kũndũ nakuo kwarĩ bara ndacokire kũmenya bara ĩyo rĩ yarĩ very relative na thĩna mahasira bara ĩyo nyingĩ nona mĩciĩ ĩrĩa wakoraga rĩu metagwo ng'ũrũ matukũ mau nĩ waigua andũ makiuga atĩrĩrĩ ona nĩ wahũragwo nginya ũkera nyũkwa atĩrĩrĩ Yeye gũthamĩra kwa Mungai ona matihũragwo maikaraga wega ona matihũragwo nĩ gũthamĩra gũkũ ndũthiĩ kuna no ũtũme ũhũre ndũthiĩ kũu gathamĩre kũu no rĩu na nĩkĩona rĩrĩ na nĩgetha ũmenye nĩ harĩ na aspect ga thĩna nĩguo ũngĩoragire kĩndũ kĩgũrĩtwo na mbia ta thamo ũcio nĩkĩme ũrauga wĩ kana ikombe cia ageni akĩrĩ wagarario rũgiri nĩ kũhũrũkĩra nginya wiki ng'ima o mũthenya ũkĩririkanagio nĩ kombe ũkũgũrĩte gũkũ ũkĩũraga we nĩkũgwa kĩgũire ndikwenda no there was some aspect ya wagi matũkũ ma mũciari rĩ atukania na the nuisance rĩ ona rĩmwe wakĩũragwo ro ũguo nĩ mũciari nĩ warora ũguo
agakora ũguo ũkona na gũtirĩ kĩndũ akũria kũheo kĩndũ tu nĩ mũgeni na ndũnamwĩtia akwĩra ũkĩra atĩ nĩ ũmũrorire ũru kana wĩtuikare mũciĩ geni mokĩte nĩ wamenyaga geni magoka ũguo kona stage ahĩtũkithia na ahĩtũka ũrĩa ahĩtũkaga kaigua roke kairĩtu kaya methugwĩtire tũkona nyũkwa gwĩka nĩ ũkuona we tũkuonana ũrona nĩ ũrĩa gũkũ tũrĩ athĩni ũrĩa gũkũ tũrĩ poverty stricken ũrĩa ũtarĩaga na we ndũnetia nĩ gwĩta wetwo na ndũngiuga ndirenda na nĩ kwanyu ndũthiĩ rĩu mana kũgũra yu na ndũngiuga atĩrĩrĩ ndũgĩkinya uge atĩ mami aragia tũtikoyaga indo cia ageni ĩyo ningĩ no mbara ndakwĩrĩire ku ndawa njega yarĩ rĩrĩ we weherere ũthiĩ haraihu kaba weherere ageni mathiĩ rĩ wacokereria thutha tondũ he mbara mweragĩrwo actually rĩmwe nĩ wakoraga rĩrĩ Ngai amũtũmanĩire nĩguo mwakorwo kĩũndũ kĩrĩa gwĩkĩte rũcinĩ rĩ nĩ kĩũndũ grievous nĩma treasonable mũkĩrwo rĩu ũkaraiha mũrĩ othe karaithe Wanjikũ we nĩ waragia ma no ũitire ngũkũ ũria Paũlũ wĩtiwe ndĩroria ũria Paũlũ nĩ ũramenya ngũria o mũndũ rita rĩake Paũlũ no ũitire ngũkũ nĩ ndiũĩ kanini gakorio atĩrĩ Sarothi no ũitire ngũkũ nĩ Stacy amĩitarĩ Saragwau gatũmĩruge na ithe mathagu na njethe ngũ o rĩrĩ kwagĩrwo kĩboko mũndirwo na inyuĩ-rĩ na hĩndĩ mũkorwo wanyu akanyĩra na thĩinĩ-rĩ akanyĩra mũrango na thĩinĩ mũkaigua hoti gũkũ kwĩna andũ no ahingũrai nĩ Njobu tarĩ we Njobu ũkona rĩu mama wanyu ũterĩgĩte gũka wa Nyandarũa nĩo moka maũndũ magacĩnji ũkona nyũkwa ũcio ũgũtherũkĩte ta kĩndũ kĩngĩ-rĩ agacoka mena baba wanyu mũga haiya na ithuĩ nĩ kũhoya tũkũhoyaga tũkome ona tũtima na ũru kumbe muma mũhurũkio mũhũrwo mbara agĩthithania mũkauga ũi mwathani iganga mũndũ ũyũ gũkũ thikũ kũriganĩre mũkaigua rĩu mathiĩ toro rĩu makĩaria hau nĩguo akũrehe ndoka gacira kau noro twĩna cikaro inya koguo nĩ ũmũthĩ rũciũ kerĩ ũguo koguo nĩ mũgũkĩnjĩtĩkĩria njikare thikũ ithano mũkamenya ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wariganĩra mũkamenya rĩu mama ũcio wanyu nĩaoko wa jahazi atũmirwo nĩ oba mwehererie ndamathi ya mbara nditũ tondũ mũkwĩtwo ndiramũraga ũmũthĩ mũndũ ũguo arenda gũthikwo amũragwete hake kaigua hoti ithuĩ tuoka na nduma twacererwo mũkamenya tiga nĩ ũcio Ngai kũngĩanyitana tũngĩagagatio you would be finished na mbara mbere ndiathiraga no ikathi thikũ ithano-rĩ nĩ yacokaga na mama wanyu nĩ amenyaga nĩ ũigua oria atĩrĩ nĩkĩ Wanjikũ ũkĩhana ta ũtarĩ mũkenu nĩ toro thiĩ toro mũta mwake mũgĩthiĩ toro rĩ ndauga mũthiĩ toro arangie na mamaguo ciana icio citiakĩhoha mũno kaĩ matekũrĩte aca nĩguo nĩ kũnoga nĩ mĩnoga matinda icimbe nĩ megũikũrũkagia thumu mũkamenya nĩ mwavat crisis mũkahoera mama ũcio wanyu mũno atũre matukũ maingĩ thaa 10 gatiga ndagĩka 14 peke yake. Mitambo ni ya Kamemeko Kamwenge, mitambo ya 001